Aurande keire kanina bilibi Edele oe tonyo tolo ama Esoka gia gano de guatane royao Udoa kumwenda na maka mwenda Wauro kimena de joka gia gano Naedo wike wakuwatanira Ajohona amago johona ama Wapidu Madena madieta godira so abatena muere walo osai Yediego sai manani walo Madena madieta godi Yedieto abatena Yedide inagera kaiwa koa Inagera kaiwa koa Inagera kaiwa koa Hallelujah, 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 hallelujah. Ikaiwa kwa kaiwa kwa, aiwa kwa wewa magegania, aiwa kwa kaiwa kwa, aiwa kwa wewe monene, we monene, we monene wewa magegania, we monene, we monene. Iho sai mwanani wadelu, utumeta ilia ediko, madena maniete godira, soabatena mwere walo, osai. Iho sai mwanani wadelu, madena maniete godira, edietu abatena, ediadore adiguna oleli. De wotoke, wakelina de noate toade beo, edi watolu kerera toge kunoka, amatile mete kiate tuebeo, beo ya kaide omaga, beo ya kaide omaga, beo ya kaide sinangodeo, beo ya wapidu.
dire bitiora chalo tania koi wege so kagoda wana ge ira yebida toira tana wali kana oya nairo mo de go naina dosia kwa tianyona oita jolia ayuro kagera niveitana yebidi geri ganero osoka adiri kaneire kumane vega imanali wangaye neodiri kanese ekeodie dasoka kuma okoigoro pedi geri ganero osoka adiri kaneire kumane vega imanali wangaye neodiri kanese ekeodie dasoka wapindu watu wa UDA wapindu yebidi gadelo osoka adiri kandeire umadevega imanali wangai neodiri kandese ekeodie dasoka ungane ikwalio halawa vita medoyo nyeda toane jeso utare morugo na kibodo niwedo amalelania oroya kwanira vita oroya kwa yedie koroya kwe kaigo vega wapindulu moko mawinga kawajeni wapi kelele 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 wapi kelele ishi uboke alilina yotuna kupenda kwalo yakuyo majaribu ya kija nisaidie kushinda kwa vile ulishinda wapindulu tirana Yesu nakupenda kwalo yakuyo majaribu ya kija nisaidie kushinda kwa vile ulishinda ekolimo kwa vile ulishinda mutireka wana kwa vile ulishinda ndiramuigua kwa vile ulishinda ndiraigua ringi kwa vile ulishinda watu wa Murang'a wapi kelele wewe watu wa Nakuru wapi kelele ni andu ako ange matigarite andu a Kiambu Kiambu no wana watu wa Kiambu wapi kelele ni mwendete Waitha Kawajeni ni kada njega ni kada yukite na mwaki muhiu ni sawa kana ndari sawa mundu wende murathimi wirathimage no rio kwenda twaina ithuothe Ngai murathimi ndathimo ringi oya guoko iguru ndathimira wira wa moko makwa moko iguru na hagitumi gĩa gũkenereruka moko iguru Ngai murathimi wĩrathimage no rĩo kwenda oya moko iguru Ngai murathimi ndathi hĩndĩ no riũa mweri itirĩ na ũtheri moko iguru arĩa maragia na tondũ ngoro-inĩ tigwo ikĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai oya moko iguru nĩ wanjĩkire wega wanyonia moko merĩ iguru tuge ithuothe nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria ateke owe waihũrirwo nĩ tha andũ aroroke ikĩo ndirikanaga makĩriganĩra nĩ wanjĩkire wega oya guoko iguru moko merĩ iguru moko merĩ Jesu ndahoya kũrathimwo nĩ ingĩũma ate ũtandathimĩte
Jesu ndahoya kũrathimwo nĩ gĩkĩũma. Oya moko merĩ rĩa mũico tukaiguothe. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe gĩkĩũma. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe gĩkĩũma. Thakame ya Jesu. Moko igũrũ. Thakame ya Jesu. Moko igũrũ. Thakame ya Jesu ĩtheragia na hinya wa shaitani. Ate na hinya wa shaitani. Ate na hinya wa shaitani. Arogosho mwana thakame ya Jesu. Moko igũrũ rĩa mũico tuge. Thakame ya Jesu. Ateke. Thakame ya Jesu ĩtheragia mehia biũ. Oya moko igũrũ ũguo mũndũ wothe. Noya moko igũrũ. Oya moko igũrũ. Noya moko igũrũ. Uga na hinya Mwathani. Oya moko igũrũ uga na hinya Mwathani. Nĩ wega. Nĩ kũnjiga muoyo. Oya moko rĩngĩ uga Mwathani. Ndahoya mwaka ũyũ ũndathime. Oya moko uga Mwathani. Ndahoya mwaka ũyũ ũhe mbia ũndongie. Uga na hinya ũhe mbia na ũndongie. Uga mwaka ũyũ niĩ ndigũkua. Uga na hinya ndigũkua. Uga mwaka ũyũ no gũtherema. Uga na hinya mwaka ũyũ thũ ciakwa no ikũmenya nĩ kũrĩ Ngai ũndathimĩte. Uga na hinya niĩ. Uga rĩngĩ niĩ ndigũkua nĩ mĩtino ya barabara. Uga na hinya ndigũkua nĩ tondũ wa mĩrimũ. Uga na hinya ndigũkua nĩ mũkingo. Ndigũkua nĩ kansa. Oya moko uga niĩ ndĩ wa Ngai. Uga na hinya ndĩ wa Ngai na mwaka ũyũ no ngũgĩa mabeca. Uga rĩngĩ mwaka ũyũ no ngũgĩa mabeca na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa niĩ njĩtagwo Ngarũiya na ndokaga nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩa Waithaka wa Njĩri. Ithe tiguo kanda-inĩ ti njega. Mũthenya wakwa wa gũka kũina gũkũ nyũgũ waguo hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ngoka. Ithe tiguo no mũthenya tondũ wa Waithaka wa Njĩri. Family no ya Waithaka wa Njĩri nĩ ndathime. Waithaka